Mutino ũcio ũrekĩkire gatagatĩ ka matura ma Gigiri na Githogoro ũtukũ wa ira, ũgĩcũngĩrĩrio nĩ Jeswel Ngugi akiuma mwena wa Githogoro rĩrĩa ngari yake irateire mwerekera na gũkora rori mbere ya kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na ngari ya ndung'u na gũcũngĩrĩra ngari ingĩ ithatũ kũgũthana. Arangũthire kobi ona macicio marĩa ndĩrekĩrĩte nĩmo maya, aramoraga, aracoka ndĩrauma ngari, arangururia bara nĩgetha hũre. Niandihĩtie magũrũ, andutanĩirie nginya iratũ, nĩ mũrona ũrĩa iratũ ciakwa ciumanĩte. Ona niĩ ndĩraumire, na ũngĩrora ritho rĩrĩ ndĩ mũimbu ũthiũ. Thutha wa kũhũra njeri na mũthuriwe arĩa marahetũkagĩra hau magĩtongorio nĩ mwandĩki ũmwe wa mohoro wa ceceni ya Inooro TV marathiĩ kũmateithũra, ĩndĩ marekorire hatĩka-inĩ, mwandĩki ũcio akĩhũrwo ũndũ nginya arakomire thibitarĩ. Aramũrangĩrĩria nginya haha thĩ, ilibidi tuge mbu tukĩrũgamagia ngari rĩu tũgĩte rĩu arũme megũkĩhota gũkĩdeal na kĩmũndũ gĩkĩ maiti. Aramũhũrire mbara nene mũno nginya tũrarũgama bara gatagatĩ twĩna mami tũrũgamie ngari nĩgetha andũ maume moke mateithũre mwanake ũcio tondũ aramũitagĩra thĩ. Ararĩ na mbete ithatũ, icio nĩcio araumizaga andũ nacio. Tondũ na ngwĩciria mũndũ ũcio wĩna fracture njũrĩ araumizirwo nĩ mbete icio. Mũtino wa barabara nĩ ũndũ ũhanĩkaga kaingĩ na kaingĩ, hihi kumana na wagi wa ũigĩrĩrĩki kana hihi ona thĩna wa mĩtambo ya ngari, no rĩrĩa waruta shati ũkamĩtembũranga nĩgetha ũhũre mũndũ, thutha waku gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩ maabitha a honge cia ũgitĩri. Mwandĩki ũcio wa mohoro aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan arĩ na nguraro cia ũthiũ, moko na magũrũ, kũrĩa ararangĩrĩirio rami-inĩ nĩ mwĩkũĩrwo ũcio. After kũhũra andũ acio othe na kũmaumiza, mũndũ ũcio nĩ aracokire ararekererio. Tũngĩra kuona kĩhoto gĩgĩkĩka. Nĩ ihoya rĩakwa mwanake ũcio nĩ egũcenjia. Let this be a turning point for him in his life. Ũira wa ũritũ wa mũtino ũcio ũrĩ ngari-inĩ ici iria iratwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri, ngari ya mwĩkũĩrwo ũcio Jeswel Ngugi KCD 227V ĩkĩhohonjeka mwena wa mbere wothe, ngari ya ndung'u o taguo, na ona icio ingĩ ithũkangĩte mwena wa mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.